Na nganja nini mũmbunge wa Kikuyu na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Anthony Kimani wa ICHŨNG'WA nĩ ũmwe wa atongoria arĩa methondekeire kĩuga gĩa gũkũrĩkana na ũhũthũ nĩ mĩguĩ yake ya ũteti thĩinĩ na nja wa mbunge, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte etumĩre arata na thũ hakuhĩ na ikĩro ciganaine. And I have no apologies, Honorable Speaker, when I say that members are not in the house. Honorable Wanjiku here was not here. That rudderless, clueless, visionless group, none of them were here. Thank you, Honorable Speaker. Why is this leadership forming this tradition to try to incite the constituencies about the members who subscribe to Amunyoro? Huyo anakuja kuambia nyai. Huyo tu ndiye alikuja hapa Kitui. Akawaambia nyinyi Wakamba, kura yenu haipiti sijui milioni 1. Na hiyo kura muambie huyo Kalonzo wenyu, hiyo kura hakuna mahali inaweza kumpeleka. Na share yenu kwa hii serikali ni kidogo sana, kidogo hivi. Si ndio morali gani? Ona angĩkorwo mũkuru wa arĩa mamwendete na arĩa mataramũiyũkia ndũrahithĩka, harĩa meciria mothe maragomanĩra nĩ andũ magĩtĩkanĩria atĩ rekondi ya ICHŨNG'WA harĩ gũtambũrũkĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩcigo gĩake kĩa ũmbunge ndĩrabatara gwethererwo tondũ nĩ ũndũ ũreyonania. Nĩ ndarora maũndũ marĩa Kimani anjiguithire atĩ oka nĩ ageka-rĩ, na ndĩrona nĩ amekĩte. Ndirona mathukuru nĩ athondekete wega, rami ũngĩthiĩ gũkũ Kidifama kwa yothe nĩ ekĩrĩte, Mayaihi nĩ ekĩrĩte, Kamango na kũrĩa Ngoirobi, gũikũrũka na kũrĩa Ndigũ. Wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ndĩrona nĩ wĩra mwega ũngĩtũma atĩ agĩe hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ. Ona ũcio ũngĩ ũgũthurwo-rĩ, no agũthiĩ na akore mbeca o icio hau, na no agũkora tabarĩra o icio o kũu, na no agũka na acirutithie wĩra o gũkũ Gĩkũyũ ĩno. Tondũ ti hĩndĩ Gĩkũyũ kwanjia gwakwo, gũtũrĩte gwakĩtwo, gũtũrĩte gũthiĩte na mbere, macukuru matũrĩte makĩtwo, basarĩ tũrĩte heanĩtwo. So ona kũngĩkana kinya kahinda-inĩ kau na akorwo arĩ o mwena ũroneka tarĩ wa kũhũrana na mũingĩ, mwena wa atĩ niwe urahana ta maundu tabarĩra nyingĩ iria cirathiĩ na mbere kũrĩa thĩinĩ wa thirikari, niwe uroneka tarĩ ũracitongoria iria cirahinyĩrĩria mũingĩ, no agakorwo na kahinda karitũ agĩcaria gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gũkũ Gĩkũyũ. Ũrĩirwo nĩ kĩrĩa gĩatũmire thurwo nĩ andũ a Kikuyu, na ngamenya atĩ ona ndingĩkorwo ndĩ mũtongoria wa arĩa angĩ thĩinĩ wa mbunge itangĩkorwo njoetwo kuma harĩa ndutĩtwo nĩ andũ a Kikuyu, na ndĩna jukumu kũrĩ andũ a Kikuyu tondũ nĩo mathurĩte ndĩmarutĩre wĩra. Mathiko-inĩ ma baba wao Isaac Ngugi, speaker wa mbunge ya Senate Emerson Kingi, ũrĩa wathomeire thukuru-inĩ wa Alliance ũrĩa ũrĩ Kikuyu mĩaka-inĩ ya 90, atarĩirie ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩcenjetie, ũndũ atĩ thengia ya gũikara gũkũ mĩaka 4 he kũndũ atangĩhota kũhungura nĩ ũrĩa gũkũrĩte na makĩria waki-inĩ wa barabara. Niĩ mũreke nĩ ngũmĩrĩria irumi iria ciothe ngũrumwo. Ndetwo Mũkawao, ndetwo Kĩmanongo, mũreke niĩ ndirĩ na thĩna. Niĩ nĩ ngũmĩrĩria nĩgetha na inyuĩ na niĩ tũkinyĩre kĩrĩa tũrenda kũruta thirikari-inĩ. Koguo marĩa ndĩrona mararĩrĩrio ma maendeleo ma Kikuyu nĩ gũkorwo he kĩrĩa twakinyagĩra na nĩ tuoe njĩra ya gũkinyĩra indo icio. Rekondi ĩno nĩyo ĩtũmĩte ICHŨNG'WA thurwo maita 3 kĩrũmanĩrĩrio kuma mwaka-inĩ wa 2013 na rita rĩmwe mwaka-inĩ wa 2017 agĩthurwo hatarĩ na mũndũ wa kũmũbinga. Ndanjia kũndũ gwĩtagwo Thĩgĩtĩ, ngagera kũndũ gwĩtagwo Gĩkambura, ngagera kũndũ gwĩtagwo Kanyanjara, ngagera kũndũ gwĩtagwo Kĩnogwa Cibu, kũrĩa guothe kũrathondekwo kĩaragia na andũ magakwĩra tutimwendete, ti ũrĩa atĩ tũmwendete mũno, no ta mũndũ twathurire atũrehere maendeleo wĩra ũcio nĩ arute. Na therefore aikari na atũria Gĩkũyũ nĩ mahotete rĩu gũtigithũkania siasa cia gĩbũrũri na siasa cia Gĩkũyũ, na ũguo nĩguo niĩ ingĩenda tũikare ta Kenya. Gũtirabatarania niĩ nyende mũmbunge wakwa kũrĩa nyumĩte Limuru. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mũmbunge ndamũtũma athiĩ agatete kũrĩa kana athiĩ akũige bara yakwa nĩ njũru tondũ tũtingĩthiĩ ithuothe tũrĩikia kura 100,000 nĩ athire akiuga oiga-rĩ nĩ abuatĩrĩirie agĩtigĩrĩra atĩ barabara ĩyo nĩ yaheo mbia nĩ atigĩrĩire kandarathi nĩ yaneo na mũneo kandarathi nĩ oka gwaka, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩtagwo wa representation. Koguo hisia iria kuona ciĩ tofauti-rĩ, kaingĩ nyonaga ciumaga na andũ ana kũu nja arĩa matanjũĩ na arĩa matoĩ mũrutĩre na mwĩcirĩrie wakwa. Mũndũ onyonaga akona ũrĩa ona TV-inĩ, akona ũyũ nĩ aririe, anga nĩ aririe mũno akĩgitĩra thirikari,
nĩ aririe mũno agĩtindĩka mũswada mbunge na mũswada ũcio niĩ ndikũwendaga na maingĩ ona makoragwo makiuga matikwenda nĩ ũndũ wa gũkorwo mahenetio. Muthathauri wa maundu moteti gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge Mũtonya wa Njenga ũrĩa rĩmwe matonanaga rũheni na icũng'wa anyitĩrĩire atĩ mũmbunge ũyũ wa Kikuyu ndagabatara gũtetera rekondi yake ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩreyonania gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027, akĩongerera atĩ nĩ ũhũthũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gĩkorwo kĩrĩ kĩmwe gĩcigo iria ũteti wa gĩbũrũri ũkarehwo matũra-inĩ. Angĩkorwo he mũndũ njũĩ wa mbere ugakorwo mwena wa mũng'ethanĩro akĩng'ethanĩra na Kimani wa Icũng'wa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. In fact, Kimani wa Icũng'wa ndagakorwo agĩcindana na mũndũ ũrĩa ũgakorwo na tigiti wa DCP gũkũ Gĩkũyũ, agakorwo agĩcindana na Rigathĩ Gachagua na andũ a Mount Kenya. Gũtirĩ kũndũ thirikari ya mũgathe na andũ arĩa macapota mũgathe William Ruto mekĩte kambĩini nene ta kũndũ gwĩtagwo Nyandarua. Andũ a Nyandarua a Olkarau na kũndũ gwĩtagwo Kinangop maheire mũndũ gwĩtwo William Ruto kura 100%. No acio maheire William Ruto kura 100% macokire makĩhe Kwenya wa kĩama kĩa Jubilee kura 100%. Makĩhe mũndũ gwĩtwo Kĩaraho. By the way, Kĩaraho nowe mũmbunge ũrĩa mena Icũng'wa mathurirwo 2013 matarĩ moima mbunge thĩinĩ wa Mount Kenya, mahetwo tamu 3 tondũ maroraga andũ aya wĩra ũrĩa twamaheire rĩ nĩ marutĩte, tũtirĩ na gĩtũmi kĩiganu gĩa kũmeheria atĩ tondũ kwĩna kĩama gĩũkĩte. Nĩyo nĩyo siasa ĩrĩa tũrabatia tũkũre ta Kenya tũkinye. No ti andũ othe Kikuyu mamũiyũkĩtie nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. He arĩa maramuna mĩtĩ nĩ tondũ wa kwaga gũkinyanĩria wendi wao matua-inĩ ma mbunge ta mũrũgamĩrĩri wao. Maroiga atĩ mũmbunge wao atuĩkire mũteteri wa President William Ruto na thirikari yake handũ ha gũtuĩka mũrũgamĩrĩri wa aikari a Kikuyu. He has taken many bullets on my behalf. He has carried huge burdens on my behalf. Burdens that even my own brothers could not. But this man has. My friend, Kimani, on this day, when we are putting to rest your father, I want to tell you thank you very much. Niĩ ndingĩthura mũmbunge wakwa rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ na nĩ kũni represent bunge na gũthondeka mawatho bunge na mawatho marĩa makoretwo magĩthondekwo rĩ matirani favor. Koguo niĩ hakwa ndirona ta ndĩna mũmbunge tondũ mũmbunge wakwa athire agĩtuĩka majority leader agĩthiĩ mwena wa thirikari. Twamwĩra uge ũndũ aca agathiĩ akauga ĩĩ. Ũgĩikia kura yaku rĩ ta wĩyende, ndũkanyende, wĩyende we, wĩyũrie mũndũ ũyũ ndĩrathura rĩ egũthiĩ kũnjĩkĩra atĩa, na ndũgaikie na emotions kana ma feelings, ndiũĩ thũkũmeta atĩa na Gĩkũyũ. Wĩikie kura wĩyendete ũkĩyũria atĩrĩrĩ, ndathiĩ gũthura mũmbunge wa Kikuyu, ndĩrathura mũmbunge wa Kikuyu anjĩkĩre atĩa. Ndĩramũthura nĩgetha arie angenie, ndĩramũthura nĩgetha athiĩ agitĩre mũndũ ũngĩ, kana ndĩramũthura andehere maendeleo niĩ ndĩkũrie na ndĩkenie. Wakorwo ũrenda mũndũ wa gũthura akũrehere maendeleo, ũthereme ũkene werĩ, please thura ũrĩa ũgũkũrehera maendeleo. Thengia ya gũkĩrĩrwo nĩ tondũ wa mĩrũgamo yake kahinda-inĩ gaka, ti hĩndĩ ambĩrĩria gũtetera matua make gũtekũmakania nũũ araranga. Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 arĩ mwahũ-inĩ ũrĩa wanyitaga mbaru William Ruto, na aingĩ a arĩa matakenagio nĩ mĩario yake ũmũthĩ nĩo makũngũagĩra mĩguĩ yake mĩrũrũ yote ti hĩndĩ ĩyo akĩmathĩra Ruto kura. Ithuothe kuma Kiambu nginya Ngambatura handũ hothe he Mũgĩkũyũ tũtigwĩtĩkĩra gwĩta nyoka mũkwa. Nyoka nĩ nyo kĩmũndũ no kĩ.
Gatagati-inĩ ka ndereti nditũ ya ikĩro cia atongoria arĩa a Kenya magĩrĩire gwĩthurĩra makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, aikari a Kikuyu maroretwo igũrũ monekane kũrĩa magaikia ndama ciao, kana nĩ harĩ ICHŨNG'WA ũrĩa ũmareheire ũthii wa na mbere, ICHŨNG'WA mũthiriti wa hakuhĩ wa Ruto, kana ICHŨNG'WA thũ ya ũteti ya mũndũ o wothe ũrang'ethanĩra na President William Ruto. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.